Andũ arĩa marogia kana kwĩna maĩ, rĩu twĩna director mũgũnda-inĩ. Ya kuonia nginya kwĩna mita. Director ta matarĩri. Andũ a barothi gwakorwo ũkĩona ĩno nĩ mita ya maĩ na mita ĩno nĩyo ĩra control kuma kũrĩa mĩini ĩgoka ĩkaya haha. Maĩ maya twacoka tũkama connect kuma haha tũkamaitĩrĩra itangi-inĩ rĩrĩ. Koguo rĩu nĩgetha itangi-inĩ rĩrĩ marĩkia kuma haha tũkamekĩra haha. Tũkamekĩra harĩa nĩgetha mũndũ hihi angĩenda gũkorwo agĩka ũndũ tondũ maya nĩ maĩ tũkĩrĩhĩire. Nĩwakĩmonia mita nĩyo ĩno. Ĩno nĩ mita. Ĩno nĩyo gate valve nĩyo ĩno. Valve ya kĩrĩa. Na mita nayo nĩwakĩona nĩyo ĩno. Na ĩragĩthoma nginya kĩrĩa. Rĩu wona marĩkia kuma haha nĩũndũ andũ arĩa nĩmakĩtaũkwo ũhoro wĩgiĩ maĩ makaingĩra thĩinĩ wa mũberethi ũyũ. Koguo mokaga ũguo. Na gũkuma haha tũga connect pipe ĩno. Magathiĩ ũguo nginya itangi-inĩ. Haya goka na hau. Twakĩmaitĩrĩra mothe nginya haha itangi-inĩ. Koguo itangi rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ĩkaga maĩ. Tondũ wona twarĩkia gwĩka ũguo tũkaga tũga connect haha. Makaingĩra hau. Koguo mũndũ ona angĩũka mũthenya ũrĩa gũtarĩ na maĩ, at the end of the day no nginya eke atĩa? No nginya agĩkĩnyua maĩ. Already. Haya, haha naho haroneka nĩ hekĩragwo maĩ ma njũkĩ kũnyua na ng'ombe. Haha nĩ ha njũkĩ. Haha nĩho rĩu macokaga twahingũra haha no service cikĩriganĩrio. No rĩu mothe rĩu magĩũka ng'ombe citikĩnyuagĩra haha. Na nĩwona njũkĩ mũthĩ ciĩ area nĩ iranyua. Njũkĩ rĩu nĩ kũnyotha cinyotete. Ũguo mũtigagia haha he ma njũkĩ na ng'ombe. Haha nĩ ma njũkĩ na ng'ombe. Tondũ no nginya ona itũra rĩrĩ tondũ nĩrĩkũrĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩithia na ũhoro wĩgiĩ kĩrĩ. Na o rĩrĩa tũkĩrĩ na maĩ nĩ kũrĩ andũ mena mahiũ mao. Na ithuĩ nĩũkĩũĩ ũhoro wa gũkorwo tũkĩrĩ na mahiũ na maũndũ macio. Tũgagĩka atĩa? Tũgatigĩrĩra atĩ ng'ombe icio na mahiũ macio cio cirakorwo kũnyua maĩ haha. Nĩkĩo tũrengete itangi rĩrĩ maita merĩ. Nĩũndũ wa gũkorwo cikĩnyua haha. Ũguo mũndũ ũhoro wa maĩ sorted. No kũgucia mũndũ ekũgucia. No kũgucia. Nĩ kĩngĩkenia mũndũ na mũgũnda ũyũ kana kĩndũ special kĩngĩtũma mũndũ agũre mũgũnda ũyũ? Wega wa mũgũnda ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ rĩ, toguo wakorwo tũkĩingĩra harĩa tũkĩingĩra nĩ wona ũhoro wĩgiĩ ndengũ. Urona ngari ciothe ciumĩte Nairobi na tũrona ngari nyingĩ mũno pick up nĩ hĩndĩ cirekĩrwo nĩ hĩndĩ cirabokerwo ndengũ. Koguo kwĩna atĩrĩ barothi ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi because the best thing with this land nĩ atĩ this is a virgin soil. Na koguo ũhoro wĩgiĩ kũrĩma nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩmahe mbeca na njĩra nyingĩ mũno. Na rĩrĩa kwĩna maĩ rĩ ona irio cia haraka ta rĩu rĩ kĩrĩa gĩtũthĩnagia Nairobi nĩ kĩ? Nĩ mboga, waru, tondũ tũtegemagĩra na kĩnangobu tũgeka atĩ ona nyanya. Rĩu koguo ona ũngĩgũra yakwĩra hĩndĩ ĩyo ngĩdakuire nyanya cia 200 ndĩracirĩire wiki 3 rĩu nĩ hĩndĩ ndũmirwo ingĩ. Na mũndũ kũinũka na nyanya melody cama. Koguo indo ciothe cia haraka ta rĩu ithuĩ ũrĩa tũreciria nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩrĩ atĩ thutha wa kwendia mũgũnda rĩ he rĩciria rĩngĩ tũrĩ narĩo na ũndũ ũcio tũgũkorwo tũkĩwĩka o tũgĩthiaga gwa ikinya tũkorwo atĩrĩrĩ mũndũ kĩrĩa gĩkĩ kana warĩkia kũgũra ũgera gwĩka atĩa naho tondũ ithuĩ tũraciria kana tũrabanga maũndũ marĩa tũrabanga kuma rĩu gũthiĩ na mbere especially thĩinĩ wa mũgũnda ta ũyũ tũkorwo tũkĩhanda melon. Haha tũrĩ no tũrenda gwaka kanyũmba ka mũndũ gũikaraga twarĩkia gwaka handũ ta haha rĩ tũcoke tũmũrekererie mũgũnda ũyũ tũiguithanĩrie tondũ already nĩ tũkĩna bro tũiguithanĩrie arĩa mekũgũra haha ũguo tũrĩme tũhande melon. Nĩ mũgũnda ũkorwo ũkĩruta indo kana mũndũ ũngĩenda gũteithĩrĩria maũndũ ta macio. Rĩu nĩrĩo rĩciria rĩrĩa tũreciria rĩa mũthenya wa rũciũ tondũ tũkũgũra tu mũgũnda na wĩige he bata mũgũnda ũcio kũheage kĩndũ na ona angĩtũkomborithie no tũmwenderie atũkomborithie twĩke atĩa tũkĩrĩme ndengũ tũrĩme kĩndũ gĩgũ tũ melon especially melon nĩcio tũkĩona kĩnene mũno. Na tũkũmatwara kwĩ mũrĩmi wĩna haha ũigainie na mũgũnda ũyũ nĩgetha one kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo na we mwenyewe tuĩre itua kĩrĩa angĩenda kũrĩma mũgũnda wake. So mwana ũyũ nĩ commercial na nĩguo very prime mũno makĩria nĩguo tũreta phase 1. Commercial ĩroima commercial ma 170 no kũrĩ mũgũri wa cash nĩ 150 na residential nĩ 130 sorry nĩ 150 no kũrĩ mũgũri wa cash nĩ 130 na ngũrĩ atĩ thitima no akĩmona area na makĩona commercial nĩ hĩndĩ ĩraca thitima ĩno haha ĩno igerete mũgũnda-inĩ nĩ mona commercial nĩ hĩndĩ ciracagũrwo nĩ hĩndĩ andũ me site ndĩrona haha nĩ ũkuona kwĩna andũ hena arĩa me harĩa hena angĩ mathiĩ na gũkũ kwĩ residential hena angĩ marĩ o kũu na acio angĩ mena gũkũ nĩ mũgũnda mũnene ti mũgũnda mũnini ndeci twĩ mũhaka-inĩ wa commercial na
Gatikinya utamata. Kinyete. Ona tukuyigira. Commercial kinyete haria. Okay. Wewe mugunda ne atiriri. Ona daily horo igire mini undu waki. Ungienda eka, ungienda eka igire, ungienda broti igire, ungienda broti imwe. You are sorted. Okay. In Matu Katutu Gardens. Okay. Mahe namba ya thimu. Ugera kwaranĩria na ithuĩ no twaririe thĩinĩ wa 0729 870 822. Ugera kwaranĩria na ithuĩ no twaririe thĩinĩ wa 0729 870 822. Na namba ĩyo wona wahũra kana wani engage WhatsApp ĩyo nĩ ngwanĩria nawe. Ugera kwaranĩria na Farothi nĩ 0798 008 008. Ugera kwaranĩria na Farothi nĩ 0798 008 008. Na ugera kwaranĩria na niĩ Fred Kahura nĩ 0729 870 822. Okay. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. All right. Na nĩ wakumaririkania no witie mabu tuguikirie inbox. Na ungenda gutuma mundu nturagwitikiria tutoraga andu Wednesday na Saturday na ni free. Yes, na ni free. By the way. Na kuri mundu ajutikana no agure makiria ma eka. You're welcome. Yes. Ona ungenda eka 10. No ungenda 20. Thank you so much. Asante.